na tugathie na ndereti itu ya umuthi na umuthi ni muthenya tukoragwo tukirora maria makoretwo makihanika thiini wa bururi uyu na nja ya bururi na tugukorwo tukianjia hau mundu gwitwo Gishimo Joseph akorwo agitirihira tondu ni gukoretwo na maundu maingi makoretwo magithie na mbere thiini wa bururi uyu na muno bururi uyu wage mana gitaro giki gia gatagati na niho tugukorwo tukianjia na tukwanjia na mundu gwitwo munini wa president niwe uyu wi haha na gukorwo ati ni akoretwo akiagagio munini wa president aragumirwo ni ndereti ya gukorwo akihagurwo na undu ungi uria urathie na mbere ni angi aingi marakorwo makiuga akoretwo akihunjia ukabira ucio ni undu umwe wa maundu maria makoretwo makihanika thiini wa gitaro gia gatagati na tugithie na mbere ni ati augite ni hariirie gukorwo akingethanira na ndereti ino na akauga ati aria marakorwo kana athirito ake ahakuhi ni makoretwo makiagagio muno ni makoretwo makihinyo ni makoretwo magitwo ni honge cia uthuthuria na undu mwe akoretwo akiuga ni ati riria makoretwo makihura siasa kana magietha kura ni makorirwo makiuga ati gutire mundu guku bururi-ini ugakorwo akinyamario kana akihinyiririo ni honge cia uthuthuria kana honge cia thirikari ni undu wa kindu gigwitwo murugamo wake wa giuteti na akauga ati kuhagurwo gwake kuraumana na mirugamo yake undu gigwitwo andu aratake na athirito ake andu athirito ake hakuhi gukorwo makiagagio kuraumana na uria we ararugama na aikarira ke tukorwo tukigwa miario yake na miario ya amwe aria makoretwo makimunyita baru. Sisi ni watu wa kuamini mtu na tukikuamini tunakuamini na tunakupenda niguo andu aitu, lakini tunaogopa mtu ambaye anatusaliti. We hate betrayal. Wamechagua Junet Mohamed na Kaluma. Hawa watu wawili wataanza na kutoa naibu wako. But I want to assure you, hao watu in 2027 watakutoa wewe kama rais. Wakileta motion bunge ya kumuondoa naibu wa rais, tunafaa hiyo motion county by county. Raia wakiitwa kwa mkutano waseme wanataka hivyo ama hawataki. Kama hamtaki mimi huko mbele mchukue mwingine, lakini saa hii muachienie mimi nafasi nifanyie wananchi wa Kenya kazi. Tumekubaliana? Tumekubaliana wananchi? Ni matotigirie. Ni ndereti ikoretwo ikihiuhia andu aingi agitaro giki gia gatagati ne gakorwo na atongoria akuma gitaro giki na njama kiaria aikari makiruta mawoni mao na thutha wa ndereti ino gukorwo ihiuhite nitugukorwo tukigwa ria munini wa president arakorirwo akiuga ta kiugo kia muthia no atutathiete hau nyambe gutariria ati uhoro wa gukorwo munini wa president akiingatwo kana akiherio wathani-ini ti undu muhuthu tondu ni kurabatarania na undu wa mbere uria wagwo ni gukorwo gikwo ni ambunge makiria igana rimwe ria 17 gukorwo magikira kirore makinyita baru ndereti ya kuhagurwo gwake no mathie kuria bunge namba iyo igakorwo ikiambatira makiria na ni yagwo ni gukorwo ikinyitwo baru ni ambunge 233 aria magwo ni gukorwo magikia kura na kuga oni ni maiganire na uthuthuria uria wikitwo kana ni maraigwa uria munini wa president arerwo ekite ni ekite na magikorwo makinyita baru ni uhoro cio ni ukoragwo ugithie ginya nyumba iri ingi ya senate na kuo ni wagwo ni gukorwo ukinyitwo baru ni ni maseneta 45 koguo ti ndereti huthu muno na toguo gukiugite mundu gwitwo munini wa president ni ugite we ni hariirie gukorwo akingethanira na ndereti ino na reke tukorwo tukigwa uria augite uhoro ukonainie na kiugo giake kia muthia gikonainie na kindu gigwitwo ndereti ya kuhagurwo gwake. No ithio twari kuo, no ithio twekuo, no ithio tugakorwo ki ndarikia ndarikia. For every action, there will be a reaction. That's all I want to say. For every action, there will be a reaction. It is that simple. Makauga ati undu wothe ugwikwo he ungi ugwikwo urangethanira no uria wekwo no tweherere atongoria hanini andu a muingi kana aria makoragwo magitongorio thiini wa gitaro giki gia gatagatiri na thiini wa bururi uyu ri uhoro ukonainie na ndereti ino marauga atia so tukoria kindu gigwitwo muingi urauga atia na kuria guothe mariri mawoni mao makonainie na ndereti ya kuhagurwo na nginya uteti irauga atia aingi makoretwo makiuga uteti wagwo ni gukorwo ugicoka thi tondu kahinda gaka kiria kiagwo ni gukorwo kiiguru
muno ni kindu gigwitwo wira. Reke tukorwo tukigwa aikari uria marauga. Most of the things iretwari serious street ite address etwe, but now neturona there are those fights in between the DP and the President of the Republic of Kenya. It is imperative to restore respect within our leadership and to rein in the arrogance of those who seek to undermine the office of the Deputy President. Allowing this disrespect to continue only serves to escalate political tension within our nation. It will be messy, noisy, smoky, and with casualties. Na neturenda kumenyithia atongoria itu mabururi, atongoria twathurire na kura nyingi muno ati angikorwo ni mabangite pio na makona wega Rigathi wa Gachagua uko agitongoria eta Deputy President thiini wa bururi uyu witu wa Kenya. Nitukuria nginyagia President witu akorwo akiuma giteni kiu giake nigetha tucokere kithurano. Koguo murehe mujadala ucio murarehe wa impeachment na ithuĩ ta ene bururi na amwandiki turamwira muguthie nyuothe kufa makanga kufa dereva tigiti ariyo tũ tutiramaindi no munene wa kirima kana no ta turutirwo wira ithuĩ andu a Kikuyu kana andu a Murima. Siasa cia 2027 irathakwo ati no gukorwo munene no watongoria ruriri no kingpin oguo tiguo Wanjiku itwarera kumenya Wanjiku ara kumenya tutingiongerera kana turutarute tuthie undu ungi. Ndereti ikoretwo urimine urugari uria urauma na marehi ma bonathi ya macani. Arimi aingi matiganire ni marehi maria makoretwo makiamukira ma bonathi. Amwe ni matafanetie ni makoretwo magitabania mirurungano na marenda marehi mao makorwo makiongererwo. Kuria mwena wa Murang'a ni turonire angi nginya marehitwo ciringi 62 makiuga merirwo 70 na makiuga matiganirite onokorwo angi maugireo ni marona marehi mari mega. Reke tukorwo tukigwa muoni wa arimi ukonainie na marehi ma bonathi ma mwaka uyu. Maratura matwiraga gutire itinga riendetie cai muingi gutire itinda ririhitwo wega ta itinga ria ngere tutua macani mega gukira makombo hena projects nyingi icio ndiramugwetera cithiete na mbere noguo ni kuonania atiriri ona investment icio tukoretwo tugika mwaka mahinda ma kugetha ni kwambia January na rä rä twaigire nä kwambia gå tangathwo na factory ingä tå kä igua cirathi ciäkä te niä hakwa mwene ndaiguire ndakena tondå nä ciringi 62 mbeca icio nä njega comparison na thoko ä rä a kå retwo ä gä thiä gå tirä mwana å tangä thoma wä na gätina kä a macani tondå wathiä bengi nä å kå neo mbeca no thiä å rä he thukuru tå compare na last year twahetwo ciringi 46 koguo nä hongererekete mbeca njega ngauga tå rä akenu tondå nä tå kåhota gå korwo rä ngä må ndå akä rä ha mathirä make tå rä matwakoretwo tå kä oya na tukiehera macani-ini aikaria gitaro giki gia gatagate amwe ni mekorete hatika-ini kiumia giki kumana na tharikira cia nyamu mwena wa Juja makoretwo makiagagio ni kindu gigwitwo hiti naguo mwena wa Nyandarua ona ni monete hiti igikinya na igakorwo ri cia kumagagia no kuria ni kuhiu gukira nginya Juja tondu thengia wa hiti akuria kundu gugwitwo kibibiri ni marekora hatika-ini magetindikwo ni kindu gigwitwo mbogo na ndira tukorwo tukigwa miario ya aikari marakarite kumana na tharikira ici cia nyamu rirwo ni mbogo twino cio woragirwo nie ni ndari mbere yake ikioya ngiona yukite na speed nene muno ngigera rungu rwayo na kira twari nake ri agicirio ri riu niguo ehugura yamumire na thutha ikimutheca ruhiara na thutha rukiumirira na ha mbere ikimuhurithangia hau thi tuhari kihinga-ini ri hagituika kiharo githeri ru ona murumo cio ndiraigua nginya thaa ici matwire atiriri nyamuri ni mwaremwo ni ciro twicirwo gutugugicie kona iguru kaigua ruo kaigua taitithama ukacigua gwika atia ciukireithie ng'ombe uge nwateithio rĩu wa mbembe ũrĩme ng'ombe na tume hau tuthie kuria bururi wa US of A kuria mundu gwitwo President William Ruto arari na uhoro uyu uraturirikania haria twambiriirie mundu gwitwo President William Ruto ni araugire ati kindu gigwitwo kana gikundi gigwitwo Ford Foundation aria augite nio makoretwo makiruta mbeca cia gukorwo magitongoria mirurungano kana cia kuri aria makorirwo magitongoria mirurungano ni arathire kuria na maracemania na riu arauga andu acio ti andu oru andu acio ni andu makoretwo makite
magiteithia bururi gukura na makoretwo magiteithia thirikari na ikundi citarĩ cia thirikari gukorwo igikuria kindu gitagwo democracy kana wathani wa aria aingi. Uguo niguo wiki ino ikoretwo ihuana, no tukiuma guku tugwenda tucoke thutha handu tukorwo tukigwa uge wa kiumia giki. Hena mutumia urakorirwo akiuga ati we ruo ruria aiguite thiini wa kiumia giki ndari aigua, na ndira tukorwo tukigwa niki kiratumire akorwo akiuga uguo. Ndaigatiriri Mr. Wambogo, you are there. Nwekira wega ni guka nigetha wigue uria turoiga twina ruo ni mukwenda njuge bu haha tondu wariri nditige gutuma Ngai mwana witu kahinga utari na mehia oragwo ni mbogo na inyuĩ ni muĩ ithe mũtitũrĩte mwere twohoro wa haha wa area ĩno nĩ ũyũ nawe Mr. Wambogo atĩ nyamũ icio nĩ ithumbũrĩte andũ a Mwangaca. Tuheo solution today not tomorrow. Onako nĩ Uhuru mũmũrehe mũrehe haha kana mũndũ arĩ gwake ngamwĩra acokie mwana wakwa muoyo kahinga nĩkĩ kĩratũmire oragwo nĩ mbogo na njaje kuga atĩrĩrĩ tondũ nĩ akuĩte na njaje gũcoka rĩ na nĩ gũbanga tũrabanga ũrĩa tũkũmũthika rĩ kana itigwo majaci maitũ tuge atĩrĩrĩ Mr. Wambogo ũthiĩ organize atĩ ndaigua mathako nĩ majuma arathikwo nũ thirikari mwambe mũrehe gĩa kũmũteithia ndarĩ nyina na ndarĩ na ithe agathikwo nũ kana tũmũgĩra mocare tũmũtwarĩre mũkwenda tũkũrehe gwaku Nyahururu twarugamĩrĩire gũkũ ũguo nĩguo tũiga na nĩ Mwangaca aiga kana mũtiraigua guo tũgũkũrehera kĩimba kĩu ũhire kũrĩa mbogo ũrĩa abotiga mwana nindĩkĩtie atĩrĩrĩ mbogo icio nĩ gũtũkora iratũkora ithe mũtiaigua tũngĩcikora githe ũguo nĩ ruo rwa Mukenya kana ruo rwa mundu ukoretwo mwana wake eciarire akoretwo akiuragwo ni nyamu cia githaka. Na ngirora andu aria maratwirorera umuthi kwina mundu gwitwo nyina wa Macharia wa kuma kuria Kiria-ini kana nyina wa Macharia wa Kinyugo aratwirorera mundu gwitwo John Kimani ekuria Mucatha Rwaka, mundu gwitwo Angie na Rachel memwena uria wa Joyland, mundu gwitwo Mwaniki akanjira me hamwe na Jemu Ngurino na mundu ugwitwo Irungu. Andu angi maratwira undu uria makoretwo umahutite wiki ino. Hena mundu retwo Denny Wayne atwira ngano cia nduthi ni iramukenirie muno, na mundu ungi ugwitwo Dan Kim akauga ati ni arerora no uhe ungiretwo Joy Jane akauga uhoro wa Adani, na hena mundu ungi retwo James Bobby akauga uhoro wa thogora wa muturire gukorwo uri iguru. Mundu ugwitwo Edward wa Njohi akauga andu agitaru giki gia gatagati na giko ni magwo ni gukorwo makinyitana. No he mundu retwo Sir Nixon Boro akauga ati ni twagwo ni gukorwo he kanyamu kage gathomaga ndumiriri ici akauga ni twagwo ni gukorwo tukirora. Hena angi Edwin Boro ndumiriri ni nyingi muno ndingihota gucithoma ndiona ni makiria ya ndumiriri 50, no umenye ndumiriri ici urakorwo gitutumira ni turakorwo tugicithoma. Na kuma haha ceceni-ini ino ya Inoro TV ni njitagwo Martin Munene, mutauri na njira ya cieko ni Liz Wangari, na uririkane tukiuma haha tugukorwo tugithie kuria na mundu gwitwo Simon Kibe tukiurania wathire kono. Uririkane ati mundu uhuria mundu muthaka mundu mwende mundu wa fata mundu wa goro akoragwo ahuana tawe. Mundu gwitwo Regina wa Mora kuria aranjira njagwo ni gukorwo njeherete haha, koguo ngakwendithĩria utuku mwega na uririkane ati we mundu wa fata na we mundu mwende ugie na utuku mwega.